Niguo gutigirira a Kenya matina mawatho wa guikara hamwe mari aige undu uria ni ugwati ungicungiriria gutamba gwa COVID-19. County Commissioner wa Murang'a Mohamed Bare ni uretie andu aria makwirirwo county-ini ya Murang'a maheane maritwa ma andu 15 aria magirire guthie mathiko macio ugutari kuongerera. Bare augite ati andu amwe matikoretwo makioya na uritu mawatho maria magathikitwo ma kurigiriria gutamba kwa homa ino. Akiuga wa kwagarara watho ni haririe kung'ethanira na watho gutari kuonio magego. Watu hawatii na hawasikii. Ndio sababu imebidi sasa tujaribu kutumia kila njia. Na kwa mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, Sifo mwene hotorete kumenya kana aria marathie na mbere na wonjoria kana ni makinyanirie mawatho na makiria ma utheru. O kuma mikawa-ini, nduka-ini nginyagia makanitha-ini, gutire handu Sifo Simon Kamau kuma iturini ria biashara mwena wa Thika ya ithwiro atanahungura gutigirira onjoria kuma mwena ucio ni marakinyaniria mawatho maria magathikitwo ni thirikari. Murimu uyu nduri na itheru na ni murimu moru tondu nduri mundu tanginyita munene munini gitonga kana na muthini na wa kunyita ucoka tambiria andu angi utekumenya kana ni unyitirwo ni murimu. Na kwa kaunti-ini ya Kiambu, utongoria wa kaunti no ni uthiete na mbere kuria aikari mathie na mbere kurumira mawatho maria magathikitwo niguo manyite itemi hari kuhukia homa ya COVID-19. Hatuta compromise mambo ya huu ugonjwa. Manake if we compromise watu wetu watakuwa hatarini. Kwa hivyo we are going to enforce the regulations bila kurudi nyuma. Oho ni magathikite mitaratara ya kugitira aikari ya kaunti ino. Imwe yayo ari kuhariria mitaratara ya kung'ethanira na ugwati wa COVID-19 ungiumira thibitari-ini cia kaunti ya Kiambu. Ningi thirikari ino iri na mubango wa guthamia gicunji kia onjoria amwe aria makoragwo cienderio-ini thoko-ini nginyagia iharo-ini itiganite kaunti-ini ya Kiambu niguo kunyihanyihia muhatikano thoko-ini thiini. Muno uhoro wa thoko turenda kuiuria uria tungigeria kweheria andu matigakorwo me crowded muno. Meri ino yukite thutha wa icera ria thibitari wa Kiambu level 5 kuria mihango ya mehariria ma kugathika mitaratara ya kuhura na homa ino inyitite thinga. Na tukirora thoko-ini itiganite o itemini ria kugitira muingi, thirikari ya kaunti ya Murang'a kugera kuri maabitha a kugacirithia utheru ni mathiete na mbere kuhungura thoko-ini itiganite cia kaunti ino makihuhagiriria dawa iri ta njira ya gutheria na kumenyera onjoria o undu umwe na aguri. Timu ino irahungura thoko kwa iria ingi umuthi makihungura thoko cia Makuyu na Murang'a. Na wahuri a biashara thoko-ini ya Ihundu barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru maugite matikuriha marihi ma kanjo kwa thirikari ya kaunti ya Naikuru makiuga thoko ino ndiri na mae na matiri marakinyirwo ni thabuni wa sanitizer kuona thoko ino iri na namba nene muno ya andu. Ni moritie thirikari ya Naikuru kumekira mae ma gwithamba moko niguo guthingatithia watho wa thirikari wa kuhukia COVID-19. Ndoka ndakora kanjwiro urokire guko kurogota mbia ona ndingiokana mutu ona wao wa gwithamba o tandu matiri. Riu ndoka ndamera riu kiria tugwika undu wa mbere mbia ile ciothe ikurogotwo muthi cikugura mitungi ciure thoko ino na citwarwo thoko ya Ihindu. Onjoria aya no maugite marenda thoko ino ihuhirwo dawa niguo kugiriria gutamba kwa homa ya COVID-19. Thoko ino yendagia matharu na kabici muno kuri kaunti cia Nairobi na Mombasa.